Kiumia kimwe thutha wa kimwanake a muciĩ ũyũ kũragwo na njĩra ya ũnyamu, kĩhana kĩgirĩko ithiĩte na mbere na kũgũmĩra muciĩ ũyũ wa Peter Wainaina. Mutumia wa Mũtemengi ũrĩa watemengete mwana nĩ ahete atumia erĩ kwa mũndũ muciĩ atĩ ũrĩa mũthuri arokire thaa 5 aranora banga wa macani aranora kahiũ na ndacokire muciĩ ũtukũ ũcio. Acoka gũcoka thinacara ya rũcinĩ ngĩkora aciari aĩrĩa cukuru ya kwa muciĩ kĩmoria kana mwerũgano rũu na makĩnjĩrwo nao no kũrathire gũkũnĩirwo nĩ kĩrĩa igĩrĩ na kĩratũ kĩmwe gĩa pair ya sports, a pair of sports shoes ya mũriũ wa Jeni ũcio na nĩ aracikuire. Kĩmoria rĩu rĩ ũhoro ũyũ thutha wa gwĩkĩka inyuĩ mũno nĩ wega magĩrĩirwo nĩ gwĩka kũrathiĩ atĩa. Makĩnjĩra matikĩhota gũkana ũhoro tondũ exhibit nĩ arutirwo kwao ngũkũ igĩrĩ na pair ya kĩratũ. Gĩkĩmoria na rĩu rĩ mũkwenda atĩa. Makĩnjĩra rĩu rĩ o mangĩenda ũrĩa mwene ngũkũ ekuga ũhoro ũyũ ũthire tondũ othe nĩ family ĩmwe. Gĩkĩmera mwene ngũkũ ekugĩte angĩkorwo nĩ mũkwenda ũhoro kwĩheri ngũkũ no yake arĩ hũngire mwana matano. Kũgũrũ gwake kwarĩ gũteme gũkahana ta gũngerekanio, makĩoya gĩcuka makĩnyitithania gĩcuka kĩu na kũgũrũ, magĩcoka makĩoya mũtwe magĩkora mũtwe na haha thutha thongwa na haha thutha nĩ mũteme mũno, makĩmwĩkĩra kĩndũ makĩmũnyita na ndaririe mwana ũcio rĩngĩ, makĩmwĩkĩra ngari ya neighbors makĩmũtwara Kĩrwara. Rĩrĩa mamũtwarire Kĩrwara makĩmũkinyia thibitarĩ ya Kĩrwara, makinya kũu mamũtwarĩra ndagĩtarĩ akiuga atĩ ndarĩ ho. Elias Kuria mũrutwo wa kĩrathi kĩa 7 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Gĩcũki ahithũkĩirwo rĩ gwake thingira kũreta thaa 6 cia ũtukũ nĩ andũ matoĩkaine na kũmũtemanga mũtwe na magũrũ, ngero ĩrĩa ĩtigĩte aikari a itũra rĩrĩ na kĩgagaya. No kũrerĩkana mbere ya ngero ĩno kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩarutĩirwo mũkana nĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa augĩte nĩ akamũtemanga rĩrĩa akaumbũranĩirie ngũkũ cia mũikari ũmwe wa itũra rĩrĩ. Mwana ũcio nĩ wa kĩrathi kĩa 7 aroririo kĩ na tũtirwo twĩke mũcango na tũngĩrekire cai tũrĩhe indo icio ciothe. Nĩ tũraigua ruo mũno. Mũthiĩ mũtũtuĩrĩrie ndeto ĩno mũmĩtuĩrie biũ ĩmenywo nĩkĩ tondũ rĩrĩ tũrĩkĩgeragĩra kũ, tũrĩtuagĩra macani kũ, tũrĩendagĩria macani kũ ũtukũ na ngari nĩ ũka thaa 7 na nĩ ciana citũ itwendagĩria. Mwana ũtemwo hiũ 5 nĩ ũndũ wĩna kĩeha mũno. Itũroria thirikari ĩke uchunguzi wao ĩtunyitĩre mũndũ ũcio. Kĩrĩa kĩrarakĩte aikari itũra rĩrĩ makĩria nĩ kwĩgucia kwa ũthuthuria wa borithi njũragano-inĩ ĩno, makiuga thengia gũkorwo kũrĩ na andũ mekũirwo gũkorwo nĩ magerire ngero ĩno gũtirĩ ona ũmwe wĩkĩtio ngono. Tomũragani ndaumĩte kũraihu aumĩte itũra-inĩ ũgĩthiĩ na bara kana nĩ ũtukũ ka wĩ gwaku ũgaikaraga ũkĩmenya thũ nĩ ng'ania na tũrenda kĩhoto kĩoneke. Mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na gũthing'ĩrĩria kĩhoto gwĩkĩka o nginyagia mamenye kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mwana wao kũgerwo ngero ĩno. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Mũnene.